Mountain Gospel mwena wa Kikuyu kuria tucerete niguo kwenjera maingi megie witikio wa kanitha uyu. Kuringana na muthikabu wa kanitha uyu, mwitikia o wothe wa kanitha uyu no nginya abatithio na mai maingi, no mbere yake gubatithio ni kuri mitaratara iria arumagirira na iria yambikitwo ni kanitha uyu. Wirirei mucoke mubatithio na ni mukuheo kiheo kia Roho Mutheru. Kuringana na kirikaniro githeru Mariko 1:9 kiugite uu: na riri matuko-ini manini mathira, Jesu agiuka aumite itura-ini ria Nazareth na agibatithio rũĩ-inĩ rwa Jorodani ni Johana Mũbatithania, na arikia gubatithio igũrũ rĩkĩhingũka na Roho wa Ngai agĩikũrũka hana ta ndutura na agĩikara igũrũ rĩake. Nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte nyingĩ na nĩ kũrĩ nyingĩ, no ithuĩ tũrũmagĩrĩra kĩrĩa kĩonanĩrĩirio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo 3 kamũra-inĩ ga 13, atĩ Jesu akiuma Jordan agĩkiuma Galili agĩthiĩ Jordan nĩgetha akabatithio nĩ Johana. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo erire Nikodemu thĩinĩ wa Johana 3 atĩ no mũhaka mũndũ aciarwo nĩ maĩ na aciarwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ wa ũguo tumaga gũkũ rũthigĩte tũgathiĩ handũ haraihu ta kilomita 10, handũ hegwĩtwo Karinde, handũ hena maĩ maingĩ nĩgetha tũhingie ũhoro ũcio Jesu onanirie. Kumana na maandĩko maya rĩu aĩtĩkia a kanitha ũyũ marũmagĩrĩra makinya ma Mwathani Jesu ũrĩa wabatithirio na maĩ maingĩ. Thiĩ ithuothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ũguo ikinya ritũ rĩa mbere rĩrĩa tũhunjagĩria andũ nĩ ũhoro wa kwĩrira, kana na njĩra ĩngĩ nĩyo ĩtagwo born again Christian, kana kũhonoka. Na ũndũ wa kerĩ naguo ũrĩa twĩraga andũ meke, o tũrĩa maandĩko matuonetie thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2 kamũra-inĩ ga 37, hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa Ngai wa mbere waheirwo Roho Mũtheru, nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩũrio ũrĩa kĩngĩka. Petero amacokeirie akĩmera, wĩrirei mũcoke mũbatithio na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Mũthikabu Chege agatũtarĩria atĩ ikinya rĩa mbere nĩ kũhunjĩria mahunjagĩria mũndũ, na hau akoya ikinya rĩake rĩa wĩtĩkio na gũtua matua kũmwĩtĩkĩra Mwathani Jesu arĩ ta mũhonokia wake. Thutha ũcio akombwo moko nĩ mũtungatĩri na agatabanĩrio mahoya kũrĩa acokaga kũhonoka, ũndũ ũrĩa nĩ gĩkeno kĩnene kanitha-inĩ kuona marĩ na kĩũmbe kĩerũ kĩrĩkĩtie gũciarwo. Ũguo mũndũ ũregete Jesu ũtarĩ ũramwĩtĩkia, Ngai nĩonaga mũndũ ũcio mũhĩtia, na ingĩenda wee ũranjigua rĩu na ũranyona wĩtĩkĩre o tũrĩa maandĩko mekuga thĩinĩ wa Hibirania 11 kamũra-inĩ ga 6, hatarĩ wĩtĩkio tũtingĩhota gũkenia Ngai. Thĩinĩ wa Roma 10 kamũra-inĩ ga 17 maandĩko mekuga wega atĩ wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua. Tũtiaciarirwo tũrĩ etĩkia, no rĩrĩa twambĩrĩria kũigua maũndũ ma Ngai, ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ. Mũthikabu Chege agatũtarĩria atĩ wĩtĩkio wa kanitha ũyũ nĩ mũrũmu na wĩtĩkĩtie o Mwathani Jesu ta ũrĩa ambirwo mũtharaba-inĩ na gũkuĩra kĩrĩndĩ gĩothe, na koguo mũndũ o wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia na kũhonoka. O mũndũ wothe arĩ wĩtĩkio wake ũrĩa akoragwo etĩkĩtie, na nĩkĩo ũmũthĩ tũcerete kaunti-inĩ ya Kiambu, kanitha-inĩ ũĩkaine ta Mountain Gospel Church Rũthigĩte, matũtarĩrie ciĩgiĩ mawĩtĩkio mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, wĩtĩkio witũ, njĩtagwo Kĩnuthia wa Rũbia.